Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Angĩkorwo hena ũndũ ũrahe Kinara stress nĩ Sifuna, na Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũmwe stress. Now guys, Sifuna nĩ aramakia Kinara mũno, tondũ nĩ force nene mũno, na niĩ arahota kũingĩra kũrĩa Raila aingĩraga na influence. Nĩ akuĩte influence ya Raila. So ground ya Raila nĩ tuona Sifuna nĩ arathi akĩmĩgarũraga, na ũndũ ũcio nĩ ũhete Kinara stress. Na ndiũĩ kana muothe nĩ muonete video cia Kinara kũrĩa Thingira wa Iregi akĩarĩria ahunjia. Ũngĩmũrora nĩ ũkũnote nĩ atinĩtie weight na njĩra nene mũno, na stress ena nyingĩ mũno. Ta mwĩrore video icio gũkũ nenda-inĩ muone Kinara as we speak nĩ atinĩtie weight. Nĩ ũkuona ona ũthiũ wake ena stress nene mũno, tondũ maũndũ mathiĩte upside down. Ũrĩa bangĩte tiguo kũrathiĩ. Now hena ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩkĩka, ladies and gentlemen. Remember, Sifuna arawaka enyiki as we speak. Ũmũthĩ nĩ tuona andũ nĩ merutĩire kwĩrina wananchi kĩndũ gĩgwĩtwo trailer na sound ĩrĩa makahũthĩra kũrĩa mwena wa Kakamega. Toro ũguo tu, trailer ĩno ya Sifuna nĩ atharĩkĩrwo kũrĩa mebara-inĩ, by the way, mebara-inĩ magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kakamega kana magĩthiĩ Western, nĩ atharĩkĩrwo, nĩ agũthwo na higa windscreen. Na ũngĩrora thĩinĩ wa mbica ĩno ĩ haha nĩ lori ĩyo yagũthwo windscreen yuma sawa biũ, no yacoka yagũthwo windscreen yetũka nĩ andũ a Wairu arĩa mataronaga kandi ĩno ya Sifuna. Hena ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, and I don't know if you have noted. Hingo ya mĩrũrũngano Gen Z na mbeũ njĩthĩ maugaga Matiang'i. Do you remember? In fact, ũndũ ũcio nĩguo watũmire Matiang'i oke avai, tondũ andũ mambĩrĩirie kũmũgweta na akiuga rĩu nĩ egũka aingĩ thĩinĩ wa active politics cia bũrũri wa Kenya. After Sifuna kũingatwo ODM, Gen Z arĩa maugaga Matiang'i nĩ magarũrũkĩte, na Gen Z wave ĩno ya Gen Z ĩkwĩ Sifuna. Nĩkĩo ũrona andũ makiuga mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Wave ĩno ya Gen Z yoetwo nĩ Sifuna yothe, Ababu ĩno rĩndĩ ĩno, tondũ nĩyo ĩna andũ arĩa tũngiuga atongoria arĩa young. So rĩndĩ ĩno nĩ yoete rĩu Gen Z, na ũndũ ũcio still nĩ ũramakia mũndũ gwĩtwo Kinara na njĩra nene mũno. And that's why ũroni hingo ĩngĩ na ndamũkia video ya mũndũ agwĩtwo Farouk Kibet akiuga atĩrĩrĩ nĩ mekũhinga kana nĩ megũ-freeze account cia mũndũ gwĩtwo Uhuru, atĩ nĩ akoretwo agĩfund. Andũ aya mareciria atĩrĩrĩ Uhuru is the one who is funding Sifuna. By the way, macio nĩmo meciria mao. They think Uhuru is the one behind kana andũ arĩa marafund Sifuna. The fact is, ũngĩrora politically, Sifuna ndena mbeca icio nyingĩ cia kũhũra campaign. There must be people who are behind him. So andũ arĩa hihi regime ĩno reciria nĩkĩo wonire Farouk Kibet marauga Uhuru is the one who is behind it. But who is behind it? We don't know. Now, ũndũ ũrĩa rĩu ũravitũra Kinara nĩ hingo ĩrĩa team ya United Opposition makanyitana na Linda Wananchi. As we speak, othe marauga ũndũ ũmwe, Ruto must go one term. Ũguo nĩguo marauga. So by the end of it all, kwĩna ũhotekeku mũnene mũno Sifuna na timu yake nĩ magoka kũnyitana na United Opposition. I'm trying to think
Sifuna na United Opposition manyitanete rallies iria magakorwo magika, especially the Nairobi County, Western, mathi on a coast. Babu Owino Tony akigwetwo kuria Kisumu. So this team yapenya kuria Kisumu ni gwitikirika na njira nene muno. So Sifuna, Babu Owino riu ni umekuhe breakthrough andu a United Opposition kuingira Western wega. Remember mundu wetwo wa Maru enda na influence iyo turona Sifuna agitetemesha kuria. Mundu wetwo Babu Owino ni agatethereria ino team kana team ici kuingira kuria mwena wa Nyanza region, and kiu nikio kiatuma makorwo na guoya uria muingi muno. Will they be able to stop this team? You see, there is another worry, guys. Tondu riu Gen Z na mbeũ njithi ni moronekana riu ni maigite mwena wa Sifuna, ni tamathikiria Sifuna inawe tondu ivuyo nikuo iri thaa ici. Ni maretigera Sifuna na timu ino na timu United Opposition magitia mirungano. Remember, I think there is agreement that is there between Sifuna and United Opposition. Ni muronire muthenya wa ira Rigathi wa Gachagua umuthi mari mathie ofisini ya Kaja, no marauga matiguthie. Mauga ni mekuoya hatua mikono na mauga atiriri matingithi ofisi ya mundu atumika ni thirikari. What if mucemanio next wa Sifuna utharikirwo na tear gas, ucio ungi utharikirwo wa United Opposition matharikirwo? What if Sifuna na timu yake na Gachagua na timu ya United Opposition metia mirukano? Do you think waikareka? That another greatest fear must go enayo, that we are doing blunder. Okay, these people already politically they have overpowered us. Politically they have overpowered us, na politically andu amena hinya mwingi muno. They know that, ni amena masses. Gava inajua hivyo, that Rigathi wa Gachagua, United Opposition, Sifuna, Raila Mwananchi, aya ni amena masses. What if twende kumashura? What if metia mirukano? They know guti gwikarika. Amatigicokera bunda area mekire na haria mbere. So Kinara still ni atigira na njira nene muno, ena kimako muno. Githurano giki kia mwaka wa 27, from where I stand, andu amano kama nyitane timu ino Rigathi wa Gachagua United Opposition Raila Mwananchi kuri iria cigaiyirwo ni mundu amakorwo ni presidential candidate, kuri iria cigathi mwena wao, it's more than 70+1. Ni kura nyingi muno, it will be more than 10 million. 10 million cigathi mwena wa United Opposition na Raila Mwananchi, tondu andu magakorwo makiuga tutirenda uyu. And that's why ungiona Kinara thaa ici ena stress iria nyingi muno. Mundu uria koretwo agibanga kwanja ODM imekatarika ndathi ugo, uria gethie kunina Gachagua gukereka, magere kunina Sifuna kurareka, vitu zimegonga mwamba, ground andu matira mutambura, nikio ena stress iria nyingi guo. Anyway guys, it is what it is. Kwani konini inyu murona atia, muna guikara atia na murona maundu maikarite atia? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you.